Gutiri kiru tajuite mundu na kiruma ndehere mwarubaine kila kindu ene getagwo mifuthi gutiri kiru tarenda mwarubaine nginya mahuti mamarengera izironde akuheo de ciana ni ndiwe ni tana gukunina ciana cigucoka thukuru no nginya ni cika kuringira kaho ndiuka ni mutukano ucio wa kiria na iwe no ikuige thi ino ni njuru mura tago tataru urete no urete kiria urete gauri no I am a hapo shop urete taga uthi uguo ri wisawa okay desa ndi guhonai kende he thiku gucamuka mwiri no thiku acho homa ni guthira kawaida no thiku igiri ya gatatu ni ukaigwa wisawa okay hana atia ni gatire na kana ndirahoba asa ndi na homa mwathani ni kumenyereire tondu tugikinya na homa ithuo riri nginya mwakinyitirire uri ungi ira no ira ni ngirasa mudire mitungu ndai tenai acho ya mundu dangi notice dangi no makeup re sawa kuwa chonjo thank you thank you leo urandi mwega ndoko wega wicio ndo ambire tumetire mwathani tucokie ngatho tondu kuringana na uria ngathithie rauga uria Kenya mahana thi turi aceke ni mwathani ino njukithie ngira mwathani thank you tondu ni kuru uthuthuria rorania ndeto nja rora ko uthuthuria ndurahenania i ni kurito ni kupaya ni azin kuna ugumu fulani wasema ni mundu akiyarithia ndukambie kuga ndwe magurukire yagiria riu wakirire yaririo yaririo kitabe tucokie ngatho mundu cio ni kigwathie no either way wega mwathani ni tuiganite niguo Nä twagåtä mwathani må thenya wa å må thä tuge gå tirä na ngai å ngä å hana tawe thengi nä tondå mahinda magatå he mwathani ma rå cinä nä twagåtä a nä gå tå gitä ra na å gatå menyerera må thamaki kuma itigana må thenya wa ira ithuä hamwe na mwä roreri må thamaki mwega nä å tå menyereire å tukå wothe wa nduma nä twacokia ngatho thengi mwathani nä å ndå wa gå tå he kanya kangä twahoya å tå teithie gå ikara kå ringana na wendo waku må thenya wa å må thä na wä ra moko maitå mwathani twagå thaitha wä tä gä re gå tå gacä rä rä thĩinĩ wa Kristo twatũkiga thank you good morning mwiroreri wa Kameme TV ni rucini rungi rwega tariki ni 23 mweri wa Januari tugithi na mbere gukorwo tugikinyitanira nawe tabarira tingi ni yari kiratha guku thiini wa Kameme TV happy Tuesday January ya kwirathi na mbere atia tugakiroka nigetha tukorwo tugikiaraniria na rikana turiranirie nawe nginya ciri handa thaa 4 cia rucini gagitwa Agnes Nonsizi mwari wa Ngethe kuma kuria county ya Kiambu na tugakinyitanio na gitanga kia Murang'a oya maina kiumo mucera wa mbari ya mutameri mwathani ndo mwangi nake maina ni awa oguo no ni aroiga ni Kiambu gacemania na Murang'a kuma kuria county ya Murang'a Kiharo haria mukuru wa Nyagathanga yes guku ni tukimathe twetha indo na kairitu gaka na tugiake bururi turi hamwe ni tondu muno makiria ni twoke bururi tugerie gugiteithania nona na tukageria kumiriria andu aya turaigua mena stress to tu muturire mari tuheire koguo ni turaithuothe hau ithuothe tugi kabuine kemwe tigweciria gukuhe mundu tari 73% ndigweciria hena ongeruta ongeirima ucio acio 5% no gata kijana wa mwalimu ni kijana wa mwalimu ni tondu nake riu wira uri yake no abesa nyamenyaga riu hari irahithirwo na ni cenjeragia moko kaigua tari yake cenjeragia moko rimwe ona no ugeti kuma na kadile kidogo ti kwega uguo tugokana nigetha tukiaranirie nawe tugakwira ni gukwagira ni tondu gutingi amya kwende kwari na itagwa ng'aragu yake ya andu mathiaga thirikari ya thirikari yari kuo ati savasi guciona akoragwo no menya ng'aragu yo he ng'aragu yokite mutu wa ngano wa wari ku hindi wa ng'aragu yo ni mutu wa ngano wari muingi gukira kiria nginya wa ngima imagine how he mwaka uriku kwari itake Nutiga itatu ukambira hanini itatu ni thirikari yageragia gatha ni yari ku itatu ku yari itatu itatu neguo ni itatu ndio mageragia kiria gwika ati kugarura itirio alafu tuoka tugioka ng'aragu riu kiambia gwika ati
Okay. Unaona kwa itatu. Yari itatu bwe. Yari itatu. Wari kwa. Yakena ndaza utikitia muno. Ure. Ere me gutwariria ni marahukite. Mutwariri ko tukira kule thini wa Facebook Kameme TV Kenya kule kwa Instagram Kameme TV Kenya. Athini wa ndumiriri nigire mu munyanya igire kana thini wa Facebook yako maina kihumo. Yako ni Agnes Nonsizi tweko tugikeranirie twakimenya ukiri mwena uriku. Riu ri andu aitu ni tuthome. Tutuike at least tugie na madagitari mararia ruthiomi ru turaria. Tondu ru madokta maingi wiguaga ni doctor ru ni wana anakuria riu ki imagine ni marwara ni watwara tuge niwe kana ni mwana murwaru riu ri mwathie ni wakora ndagitari na he maundu mangi utangihota kuga ni githungu orio how are you feeling haya tuge watwara mwana ena masiringi mutwe ugacoka kuga mwana ni guthemengwo wito ni guthemengwo wakora ndagitari wena amboka muri do you understand guthemengwo do you know guthemengwo iyo mashilingi coins uri ando itore arebe kohotare at least nigetha mahota guturigita tondu andu mararigitwo ni kwaga kuhota kwiyaria muribo kaga ni tondu akwa kuinjia express rata kwiyaria tondu imagine kirenda wetani and my kids have my coins oso mashilingi kure tungia kama utaba nguru na peace na maguta maguru batiko shelf ini ko wari kuri ngori ne utindawa communication riu ni kende at least ando mathome nigetha tuhote ku tondu na wathie thoko rimo kore magondi kwihari kore muri unasikianga Kikuyu akwira yai riu akiga riu nguga gatiriri it's very easy ona moya aguhe nguga gatiriri kogwe ngiko itira ndaya kuruta wira muingi muno makiria niguo wona mahoya ukiona handu hakinyaga okera mwathani na rugeria muraiguana ewe ha mwathani riu ri nirona twi hathi no 72 ni 73 maundu ni marituhire muno baba waugire ndugatutiganiria baba waugire mwana ngitia mugate anengerwo ihiga riri mani ihiga turathuguma Reciria horocio ira. Kani ya mwathani ciugo agakwa ndondukaini atu understand. Ira hata kuigua ona wera hata ku understand. Ona Jesu gukirende akinjire akira mwathani njehereria gikombe giki. Nikirituhire. Muno niguo. Mwathani akwira wega wakwa. Ni ukuiganite. Kabisa. Na tuna sekeri. Twina mbeca uguo nigetha turekarito gukiuma haria ha 73%. Ciringi ni ngiri igana rimwe ngiri magana matatu kana bonus ya ciringi ngiri ikumi hari thini wa 137171 iyo niyo PB rero rekera ugacoka ugekira account name demo wa K na ciringi ciaku ugekira 99 ni kuigithia uraigithia tondu ciringi murikagwo na ige you never know kana no gukorwo na mukahoro wihotanire ciringi ngiri 10 kuria hotani ana I mean ciringi ngiri igana rimwe kana ciringi ngiri magana matatu no ikara ukenengagirio bonus ya ciringi ngiri 10 oria mahinda maragithie ni tukunengeria hotani ana oikereka muhotani gutiri undoge na no matiramye turuga 73 niki kirathi na mbere uthuthuria ni ronania athirira uhoro ucio ni wikuitwo muno gatheti-ini umuthi ni mukwaria ati gicunje gia 73% kia a Kenya ni aria maraigwa marituhirwo ni muturire na ni mara struggle ku make ends meet kana ni mena uritu wa ku meet ginya maundu ma o muthenya ona irio cia o muthenya no thina ona ndoigeru mararia rita rimwe koguo kwena uritu uthuthuria ni ati economy ni itumite gukorwo na uritu wiho urituhiria andu na gicunji kinene kiu gia 73%. Nitono tukumiaria na kijana wa mwalimu ni tondu turero economy ni iraka wega turanie how is it doing well kabisa niguo turaigwa mwana ungikumite mundu wetwa Charles wa thaba mitambo ine roiga ke good morning Kenya diaspora good morning na kuga a special one from
Jesse aduthi thava area 4 na mundu gutwa Siro Huru Market aruya good morning karibuni pamoja hadi tamati ngaithia Agnes Nancy ni ndagetheka muno makiria yes Siro kubwa seeds aruya atiriri professor ndagitari good morning Naivasha watching very well wako ndani ucio thuthuria ni wa mapio ni gwaiga ni ahura mukonde ahura muhuri oi mundu wetwo munyiro aya arauga muriega turiega turega hena good morning Professor Keumo geithiria Dr. Nonsizi ndageitheka nako ndi mugeithiria Githumu na Githumu Kandara County ya Itanga twi hamwe muno okay no kugetha tukihandaga mbembe okay kabisa mundu gwitwo Charity Jerry ekuo kuria maua kigatuko sete Anthony Gacunga ndagikugeithia Dr. Hook morning twi hamwe muno gikuyu geithia Professor Maina muno geithia Susan kuria wa Ruiru Damu Jenkins wa kwa Beni ekuo na mundu gwitwo Susan kuria Daniel Mwangi Doha Qatar you doing a good job salimia my wife kuria United States of Kasarani salimika Gatharaini Kamuteni Mwiki Isaac Gigi Nyeri County Kieni West Kinyaite Village and Arasha location tumekosa Safaricom network from year 2000 kama kihuthagira kigai prosio ni ogithuthurio Sherry G ekoria kawa ngware ngumuteithia thaisi kitwambe thuthurie Mary Hector ekoria gaturi ni akugeithia gaturige gwitu kwanyu koria gaturi ndageithika ni amageithie mucii na Emaka Mawekuo na msusu wa Twana na Giciri wa Kamura na mundu gwitwo Musa Bao magwenda ninyo kumonete no ukugeithie ni ndageithika muno riu ri utiri undu ungi ni guikarira magatheti thi nigetha tukimenya ndone ni kura andu makigeithanie judiciary na mundu gwitwo maraikarira hamwe ira niguo cio ni ikuite uritu na ciarimo matige kubumburushwo mutige guikata arimo imagine ukijita mwarimu ha tajira no tukoke tukaba kura tharia tumenye uria uikaire coke murike gatheti na kijana mwalimu kabisa. Oya gatho cia mwanya thengio muno makiria ngonyite ogeni ororingi guku ni gwa Kameme TV muthegi wa ruriri ni ikereka ria njuki muhungairwa twina kijana wa mwalimu rucini rwa umuthi niwe tukora tugitithania nake thiini wa ikereka riri tukimenya maya mathiite na mbere na gukihithanio kana gugitaririo makiria gatheti-ini ici na emwe no cio gikiria kiria yothe gikorwo wina kio mitambo itu ni mihingure nenda citu ciothe ni hingure no ukorwo ugigitwariria na tondu cia burine hea kijana wa mwalimu cia burine hea na nguregerie mwaro uyu ngihoka wi muhoro ona ti ithuĩ twauga nĩ gĩkũyũ woigi gĩkũyũ woigire cia burine hea ndũĩ ng'ondu nĩ ituthanaga kwanyu mugaga gũtuthanaga gũkimana njiguaga andũ a Kĩrĩnyaga makiuga gũkimana ciothe gũtuthana gũkimana mũno rĩu tondũ ikĩhũthagĩra hea rĩ rĩu na ithuĩ moko
nĩ moko kabisa. Na rĩu kagũrũ karĩ mũhu na karĩ imeno tutihanaine. Citingĩhana. Koguo ũrĩa gwĩkĩrire rĩ toguo maũndũ make megũgĩthiĩ wega na nĩwageithio. Wageithio nĩ Kameme wa Texas kinyozi. Marĩ o harĩa 87 mena wa irimũ wa Texas. Na Njũgũna wa Texas kũrĩa Kerwa. Na wageithio nĩ Wanyuike wa kũu. Arĩ o kũrĩa Kakamega. Kũrĩa Kakamega. No mararĩa mũrenda. No maragĩtindĩkana na ciaca iria ikĩrĩ kuo. Kũrĩa ndĩrona andũ aingĩ rĩu nĩ mara crossover. Tondũ kwĩragwo mwenye nguvu pisha. Rĩu ũngĩkĩona nĩ wakĩhotwo rĩ ũgagĩcenjia ũgathiĩ mwena ũcio ũngĩ. Ũgagĩthiĩ mwena ũcio ũngĩ. Ndikĩũĩ nĩkĩ kũrathiĩ. Andũ nĩ mara crossover. Ndĩrona nginya Sariko Sigei nĩ aracokire kwa UDA. Ndona Gideon Moi nĩ aracokire kwa UDA. Rĩu ndikĩũĩ kana Wanyuike wa kũu nake ũgĩcoka kwa UDA. Nĩ atũtarĩria no amenya atĩ mũndũ rĩega kwamba gwĩka ithabu rĩake wega. Atũhe ũhoro kana ithabu rĩake rĩ roka 1+1 is 2 kana nĩ 1+1 is 11. Ndĩrona 11 kana 2. Rĩu tũkĩmenye na nĩ wageithio nĩ Gerard Karoki. Ndamũgeithia. Arĩ o harĩa Ola Energy Bottles Lounge 24 hours. Nĩ ndũkĩamũkĩra icio. Ndaciamũkĩra mũno makĩria. Rĩu he kaũndũ karathiĩ thirikari-inĩ hihi tũkĩambĩrĩria ngathĩti. Karĩkũ kagwo? Mũndũ ũngĩkorwo nĩ ũrutĩte wĩra ihinda inene. Ta rĩu nĩ tuge mũndũ ũtũrĩte mĩako-inĩ. Ũkagĩaka ihinda inene. Kana mũndũ ũgĩkoretwo makanika. Na wakorwo makanika ihinda inene. Na nĩ ũrabatara certification. Rĩu hena kamweke ga kũheo certificate. Maraheana. Cabinet rĩ nĩ gũtwara mũswada ũcio kũrĩa bunge. Nĩgetha ũngĩkorwo ũrakĩrĩ makanika ihinda rĩ ũgagĩcertify ũtakĩ. Nĩgetha rĩu gwagĩtuĩka kwĩna tender ĩrabatarania. Na nĩ kũrabatarania certificate. Ũgagĩkorwo wĩna kĩ? Wĩna certificate. Koguo ya experience. Nĩ experience. Ndũĩ ona no wikarĩire gĩtĩ kĩu ihinda inene. Tima we ũkĩrĩ na maratathi. Rĩu koguo akondirĩ no gũthiĩ ndĩmere. Rĩu nĩ megũikara thĩ mathikĩrĩrie mone kana nĩ ngĩhĩtũkĩte kana gũgũthiĩ atĩa no hau. No kũrĩ ona kaũndũ ge gũkĩrorwo. Ndũĩ ndũngĩgĩthiĩ atĩ. Njuge mĩaka 10 ĩkoretwo. Nĩ oro. Aca no mũhaka ũrorwo gwĩ ithimi 2-3. No rĩu ti kuga atĩ nĩ ũgũgĩthiĩ School of Journalism mĩaka 4. Rĩu wahĩtũkio no wahĩtũkio. Kana rĩu atĩ ngĩcoke kũrĩa certified secretary nyanjĩrĩrie 0. Na nĩguo igerio mwĩkaga nyingĩ. Na ithuĩ twĩkaga nyingĩ. Ithuĩ twĩkaga paper 28. 28 of them. Wathiĩ kũrĩa gwa finance 42 units. Nĩgetha graduate. Certify nĩ thirikari. Certify nĩ thirikari. Na kaũndũ gaka ndakarikana he mũthuri tũrarĩ nake ira ndĩrarĩ Kerwa secondary. Nĩguo ndĩ member BOM na kũrarĩ na launch ya irathi. Na mheshimiwa majority leader akĩrĩ kuo agĩkĩronji akĩhingũra irathi iria akĩte kana arifabishĩte. Na tũracemania na mũthuri atũrĩte thĩinĩ wa construction industry. Rĩu ndĩramwĩraga atĩrĩrĩ nĩ ũgũbatara certification. Koguo na gaboco kĩrathi ona ngoo nĩ mĩeri igana ũna nĩgetha ũheo certificate. Rĩu mũthuri no agĩa na ũkanogĩa na kĩrathi rĩngĩ. Rĩu eterera thirikari. Eterera thirikari ũhoe CS magĩkange mĩtũkĩ. Mekange mĩtũkĩ nĩgetha rĩrĩ ũkĩheo certification. Waheo certification rĩ rĩu wĩra nĩ ũkũruta. Ũguo na wĩra nĩ ũrĩũragia na certificate ĩyo kabisa. Ndikĩũĩ kana ũngĩkorwo nĩ ũkĩũĩ gũtwara ngari. No ũguo magwĩka. Na ndũrĩ marũa. Ũguo magwĩka ũtakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Gũtirĩ wandana wa mũgongo. Ũtwarwo road test hau nĩ mũthigari. Na thirikari yatangatha wĩra makũhe. Matangatha wĩra makũhe tondũ matingĩgĩkũhe ũtarĩ na certification. Ũtarĩ na license ndũngĩtuĩka ndereba wa thirikari. Tondũ rĩu rĩ kaĩ ndereba arĩ kĩrĩ mũru kũrĩ mwako. Ona mwako ũngĩaga kũrora gũkĩharũrũkia nyũmba. Ũkũharũrũkia nyũmba. Exactly. Na by the proposal ĩno rĩ ĩroima kwĩ Kenya National Qualifications Authority. Keto open he maundu marorete kuri andu makorwo gũkũ nja he mũndũ tahotire gũthiĩ thukuru he mũndũ tahotire kũgĩra certificate ciake no mũndũ ũcio nĩ qualified maundu marĩa angĩgwĩkĩrwo na ndũngĩtĩkia koguo nĩ wega no kũgĩa na mũtaratara mwega ma certify magi certify haya tumũrĩke ndeto ingĩ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya People Day na reke tũkĩambĩrĩria na ici cia hiũha mũno
nĩ tondũ Chief Justice Martha Koome mũthenya wa ira nĩ marakorirwo magĩgĩcemania na President William Ruto. Na kũratuĩkire arathire ta mũndũ ũkwara rũhĩ no nĩ araihũrĩirio kĩrĩa arakĩendaga na karatathi nĩ kanamba cigana. Karatathi kanamba 4 ndeto ĩno nĩ ĩtambũrũkĩtio na njĩra ndaya makĩria na ĩratwĩra gĩikaro kĩrĩa kĩrakorirwo gĩgĩikaro mũthenya wa ira kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi na president akoretwo ataiganĩire na akoretwo agĩteta mũno makĩria nĩ kĩrĩa akoretwo akiuga atĩ kwĩna ungumania kũrĩa thĩinĩ wa judiciary agĩkiuga nĩ tũkĩaranĩrie ta ũrĩa Koome akorirwo akĩũria. Na nderire Koome atĩrĩrĩ, Koome tiga gũthiĩ State House, ona nĩ arerirwo atĩrĩrĩ mwacemania, although State House ĩkĩrĩ kũndũ kwa andũ othe ona ithuĩ tũngĩtwo rĩ ũrĩa wĩikaraga kũu rĩ karĩ president wa bũrũri ũrĩkũ githĩ ndakĩrĩ president witũ ona ithuĩ, ũguo no tũthiĩ na no tũthiĩ na tũkĩaranĩrie. No rĩu rĩ he handũ ũthiaga ũgakora ona mũkĩaragia he mũndũ ũmwe wĩna upper hand. Ndikana nĩ ũrĩa wona timu iria ciĩtagwo underdog, timu ĩno nĩ ĩroneka ona magĩthaka mũbira na arĩa ta rĩu niĩ nawe tũngĩthiĩ gũteng'era na David Rudisha rĩ ona agĩkorwo aritaĩte rĩ no aramenyeka nĩ agũtũcinda. No egũteng'era rĩu no akabũkũ magĩteng'era na nguru no egũtũcinda. Rĩu rĩ Koome gũthiĩ wether audience nona rĩu arerwo atĩa arathire arĩte kĩ arĩte rũhi na kuguo nĩgetha aheo ongererwo budget ya kwandĩka majaji mangĩ 36 amwe a Court of Appeal acio angĩ a High Court. Nona nĩ nĩ kwara rũhi ũgũcoka ũrĩ hau wĩrwo atĩrĩrĩ nawe rĩ okay nawe cokia guoko ona kũrĩa ũrĩa gũgĩthiaga ũngĩkĩgũra gabũri rĩ ũgĩthĩnjĩre rĩ na nĩwe wagũra rĩ guoko nĩ kwau nĩ kwa mũgũri na gĩtũngo kĩa mara na gĩtũngo kĩa ini na ngerima kĩrĩ ũgũcokerio nwanyita. Koguo haha rĩ matinathiĩ kũ discuss ta equals na ngiuga equals ndĩramenya atĩrĩrĩ nĩ tũĩ thirikari ĩihũanga ithatũ. Nĩ kũrĩ kĩhonge twĩtaga judiciary na ndakwĩrire judiciary nĩwe arbiter, nĩwe mũtũtuithania atĩ niĩ nawe tũngĩhĩtania tũcongoirane kana ngũthũkĩrie rĩtwa kana gũthũkĩrie rĩtwa tũngĩteng'era nakũ nĩgetha tũcokio raini kana tũtuĩrwo matua. Nĩ harĩ rũhonge rũngĩ rwĩtagwo parliament na parliament ikoragwo igĩrĩ, nĩ kũrĩ senate na nĩ kũrĩ national assembly. Rĩu rĩ na waya rĩ me mawĩra matatũ: kũrũgamĩrĩra andũ ĩtagwo representation, kũrora thirikari ĩtagwo oversight na gũthondeka mawatho ĩtagwo legislation. Tũgacoka rĩu tũgathiĩ executive. Aya rĩ matikĩrĩ na power nyingaingĩ, no another arm of government. Executive nao wĩra wao rĩ nĩ gwathana na mũndũ ũrĩa wĩ executive no akoragwo mũnene wa mbũtũ ciothe nĩwe CIC. Rĩu ũrĩa tũkĩrĩ nake githĩ ti CIC, Commander in Chief of the Kenya Defence Forces, na ucio nĩ wĩra wake. Agacoka agakorwo nĩwe mũnene wa thirikari. Koguo rĩu no thuraga cabinet ĩrĩa ĩtũtongoragia na ĩtwathaga. Rĩu rĩ amu ĩno ya judiciary rĩu yoneka ta ĩ subordinate manyiha mathiĩ kwara rũhĩ na ona tondũ marara rũhĩ ona marauga ũhoro wa ngari haha ndiũ kana wanyita atĩrĩrĩ marahoya majaji na macoke maheo ngari rĩu mongererwo ka budget nĩgetha mone ngari. Rĩu rĩ matua marĩa namo mũrĩtuaga rĩ mangĩnyitithanio na budget mũkeragwo atĩrĩrĩ ndikana nĩ ũrĩa wekoraga situation keho keragwo blackmail. Ta rĩu rĩ he mũthuri wanjĩrire atĩrĩrĩ na nĩtũratiganire na nyina wa twana na rĩu nĩ arathire na twana macira rĩ kana kamwe gagĩcokio mwena ũyũ agĩgĩtigwo na kamwe karĩa karĩ kahĩ nake mũtumia agĩthiĩ na karĩa karĩ kairĩtu. Rĩu kahĩ gaka rĩ rĩrĩa kenda mbeca rĩ kamwĩraga wona wanyima ngũcoka kwĩ mami. Rĩu aigua ũguo rĩ acoka wa thutha akaruta kanyamũ akaneana nako kairĩtu rĩ na mwena ũrĩa rĩ gakauga nawe wanyima ngũcoka kwĩ baba. Rĩu nake mamu wao rĩ agacoka kĩbeti-inĩ akanengera kĩndũ ĩyo ĩtagwo blackmail.
ati waga kunjikirwo uu na niĩ kona ndigu riu haha riu Kameme areingĩririe mũtego-inĩ riu arĩkiraga agetia kĩndũ akerwo tũtiakwĩrire akanyitanyitĩrio kamũberethi akerwo ngari ona tũgũtunya yaku aya nende tũgũthiĩ na mbere na kũmĩaria makĩria ĩkaratathi-inĩ ka namba 4 yegemaine na rũhonge kana honge cia thirikari iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩyathĩte no ikĩrutithania wĩra ikĩrĩ hamwe. Harĩa rũgongo hena riboti ĩngĩ ndiũĩ ngũmĩte yaki, hena imwana igĩrĩ haha kuma kũrĩa Nigeria na iria irakuruhanio gũkorwo nĩcio cioragire mũirĩtu ũgwĩtwo Rita Waeni mũrutwo ũrĩa wĩrĩga gũkĩũragwo na njĩra ya ũnyamũ mũno makĩria. Na kũratuĩka maranyitĩirwo kũrĩa Ndenderu na matirĩ na marũa na passport cia gũkorwo gũkũ me kũrĩa gwitũ kwa na sim card 10 na thimũ citahana na magũrĩte kahiũ karĩa marahũthĩra magũrĩte online rĩu na by the way he hĩndĩ if you recall Bwana Matiang'i rĩrĩa arĩ minister wa interior rĩ he ũndũ augire kũrĩ na foreigners maroka Kenya magacoka makauga nĩ mahikĩire kana nĩ mahikĩtie a Kenya na akĩmera kũringana na watho rĩ angĩkorwo ndũninĩte mĩaka 3 na ndũrĩ na marriage certificate we ndũhikanĩtie na ndũrĩ mũhiku tondũ kũhikania kĩhumo thĩinĩ wa Kenya rĩ nĩgetha uge wĩ mũhiku rĩ no mũhaka ũkorwo wĩna marriage certificate kana ũrehe athuri kuma harĩa cibũ na nyumba 10 mekuga nĩ ũracĩirio kaimana kana nĩ ũracĩtie kaimana ĩyo gakĩhikania na watho wa tradition kana ũkorwo nĩ ũgũranĩte gĩithĩramu tondũ ĩyo gĩithĩramu kana kĩhĩndĩ nĩ recognized thĩinĩ wa marriage act no rĩu ndũngĩũka ndũrĩ na maratathi uge we nĩ ũrahikirie Waithĩra witũ kana Wanjikũ witũ na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ gũikarania mũikaranĩtie cohabitation ũguo wendo koguo wĩragwo no mũhaka ũkorwo na maratathi ũkorwo na maratathi ma gũkorwo Kenya na angĩkorwo nĩ ũraruta wĩra ũkorwo na work permit angĩkorwo nĩ ũra invest ũkorwo na investors permit rĩu no akĩona nginya maratathi matirĩ na hĩndĩ ĩno na tondũ mahana ũguo rĩ moka kũraga andũ rĩu matiagĩtũragĩra mũirĩtu rĩu matiangĩigaga atĩrĩrĩ andũ acio nĩ mathiĩ marorwo na ndũgatũiguithe we nĩ ũhikanĩtie ndege ĩyo ĩngĩ ũgũcoka nayo wĩkĩrwo ũtwarwo nja nĩguo magĩrĩire tondũ rĩu nona aya rĩ rĩu ona nĩ waganu marehete kũndũ kũrũ nĩ waganu marehete kũndũ gũkũ onawe ũngĩkĩoya magũrũ ũthiĩ Uganda kwa Museveni rĩ kana ũroke haha Suluhu Hassan rĩ ũrerĩra no agwĩtĩkire ũtarĩ na maratathi ũtakĩrĩ ũguo ndangĩgwĩtĩkĩra ũthiĩ ũkaca ũgerie kũruta ũtoikũ andũ ona arĩa matigarĩte nĩ mehĩtanwo nao rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Kindiki tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrutaga wĩra actually in this government mũthuri ũcio nĩ arutaga wĩra mũno ũtũrorere maũndũ maya tondũ kairĩtu gaka gaitũ kangĩrĩ muoyo korwo imũndũ ici nĩ ciacoketio nĩ ciahũndũrĩtwo koguo he mũndũ haha watũgũithia he mũndũ wakoma wĩra rĩu kairĩtu gaitũ gathiĩ atĩa na poleni gwĩ family ĩyo tondũ mũirĩtu wanyu ndararĩ na mahĩtia gũtirĩ mũndũ wĩkĩte mahĩtia matuĩkĩte atĩ no oragwo nĩ mahĩtia marĩkũ itũ ici ticio cikĩagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka funzo kabisa tũgĩthiĩ na mbere na tũrathiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa mekĩrirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ thĩinĩ wa Njũkĩ Mũhũngairwa reke nyambe ngũririkania atĩ we wĩ hau na nĩ ũbataĩrĩte gĩthomo kana nĩ wĩrirĩte gĩthomo rĩrĩa kũnyitithania na TIBSA nĩ tondũ Thika Institute of Business Studies nĩ marakũngũĩra mĩaka 20 ya ũrutani wa gĩkĩro kĩa igũrũ. TIBS College nĩ mehotanire thĩinĩ wa sector ya technical education kũrĩa marathomithia kothi makĩria ma 90 iria nĩ hamwe na kothi ya hospitality, business, IT, fashion and interior design, social work, community health, horo wĩgiĩ njuĩrĩ na maũndũ megiĩ ũthaka mothe wathiĩ kũu nĩ ũgũkorwo ũgĩgĩthomithio ũmemerekia matitigĩte na thutha kothi cia engineering macio mothe ona ũhoro wĩgiĩ driving nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩona kothi ĩrĩa wĩrirĩte.
lecturers ao nĩ a gĩkĩro kĩa igũrũ, nĩ andũ qualified na mena indo iria ibatie gũkorwo igĩkĩhũthĩka gũthomithia na nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Wĩyandĩkithia nĩ ũrathiĩ na mbere harĩ January 24, 2024 intake. Ũrabatara gwĩka atĩa? No kũmahũrĩra thimũ kũhĩtũkĩra namba ya 0715 067272 0715 067272 kana 0793 684897 and the Thika Institute of Business Studies, a highway to future success. Arandia na rũcinĩ rwa mũthĩ mwana waku ũkorwo ũkĩmenya kwambĩrĩria handũ kamakene grade aranĩria nao nĩ megũgũtara ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka. Tukiriro hau no wega ngũririkania atĩ ndĩ na thendi ciringi 300,100 kana bonus ya 10,000. Njĩra arĩ hũthũ mũno makĩria thimũ yaku M-Pesa paybill number nĩ 137171 account nĩ mwandĩke na mwake 29 korwo kĩhotania ciringi 300,100 kana bonus ya 10,000. O ikereka nĩ mana wahota gũkorwo kĩhotanĩra paybill ya 137171 arĩkande mwake ciringi 29 uyandĩkithie kũhotana 300,000 kana 100,000. Twabe tuthi harĩa rũgongo kijana mwalimu. Na nĩwageithio anko wa hure wa ngũgĩrĩ akoragwo kũrĩa Webuye. Anjĩra Webuye tuko tunde gũkũ no mbura na gĩtoero kĩa nguya nĩ kĩingĩ. Acio nĩ mahambataga nguya. Acio nĩ mahambataga nguya. Na nĩ ma hĩndĩ twaciĩkĩraga tũkageria gũciĩkĩra kamũkebe ka Bluebird. Karĩa nĩũraririkana karĩa gatumũragwo haha igũrũ karĩ tin. Rĩu ũgaciĩkĩra hau Bluebird nĩ tũronekana nĩ ikũrĩka. Kwa andũ mahotaga mũno no nĩ gũkũ nĩ kũgeria. No nĩ protein theri. Nĩkĩo nao makorwo mahana ũguo ĩthĩ nduonaga. Manyorokete gũnyoroka. Tũthika namba ĩmwe harĩa rũgongo. Atĩ 73% ya Akenya nĩ aharu. Nĩ ũthuthuria ũrĩa ũrekirwo ũronania ũguo. No rũiga atĩrĩrĩ kũrĩ na andũ marĩ na mathĩna maingĩ nginya ma meciria. Tatika tuthie karatathi nĩ kana bacigana kana namba 8. Karatathi kana namba 8. Ndeto ĩno ndĩrona nĩ tabũrũkĩtio na njĩra ndaya mũno makĩria ya ũrĩa maũndũ maikarĩte na nĩgetha tũkiuga nĩ kwega tũkamenya tũkorania nĩ kũkũ kwagira. Na ngathĩti ĩno karatathi kana namba 8 karoiga atĩrĩrĩ 7 of 10 Kenyans nĩ andũ 7 harĩ 10. Acio nĩ andũ 7 harĩ 10. Mena stress itaramenyeka nĩ nako. Nĩ andũ atukanire mũno. 73% turerwa atiriri are either in severe financial distress kana nĩ maragiginyana kũrĩa. Mũhuko nĩ ũrehire warĩ mwari na ti maheni by the way ndũĩ tũkĩrĩ macinani na no tũgĩcemanagia na andũ ta rĩu ona ciana kwĩ ciana itaripotete cukuru na nĩ nyingĩ mũno ona korwo thirikari nĩ ndĩrona ikiuga marenda 100% transition nĩ ndona Bill Kipsang agĩka ũrĩa matiang'iekaga gũthiĩ gwetha ciana kũrĩa mĩciĩ agĩcitwara cukari kwenda cirenda kwaga gũthiĩ. Urenda kunjĩra nĩ ciana cigana ciretĩtwo cukuru of choice na matinathiĩ ĩyo marathiĩ ĩrĩa mũciari eko afford kũrĩha. No na mũciari ona tondũ arerwo nĩ eko afford kũrĩha rĩ ndarĩhĩte ciothe. Ararĩhire mbeca imwe nĩgetha mwana ahote gwĩka atĩa gũcoka thukuru. Na hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩga haha nĩ ndakwĩrire Januari he mũthuri ũnjĩraga kwĩ Januari maita merĩ. Nĩ kũrĩ Januari North ya andũ arĩa mena indo na nĩ kũrĩ Januari South ya mũndũ ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ nona arĩa makĩrĩ Januari South nĩ waingĩ ĩno akĩrĩ 73%. 73 arĩa matarĩ na mbeca. Na wĩtĩkĩre nĩguo rĩ maguta matirĩ maragwa ũndũ mũndũ angĩ afford. Koguo kũrĩ andũ bado maratiga ngari mũciĩ na kũrĩ andũ maratiga ngari harĩa stage harĩa betũrũ-inĩ hau thukuru-inĩ magathiĩ na public means. No na kũrĩ andũ matarathiĩ at all. Mũndũ ararutĩra wĩra nyũmba. Mũndũ ararutĩra wĩra nyũmba tondũ mũtũrĩre ũyũ nĩ ũgĩire goro. Ũcoke ũmenye ũũ na rĩu nĩ hĩndĩ AGM cia thukuru igũkĩambĩrĩria. Mwetwo AGM kana mwetwo mũcemanio wa thukuru. Agenda ya mũthia ĩrĩkorwo ĩkuongerera bithi. Na njĩra ĩno irio nĩ ciongererekete cina bei. Maguta nĩmo macio. Ũguo rĩ mwarimũ egwĩka atĩa? Na capitation ndarĩ araheo. Ũguo mwarimũ nake rĩ no arĩongere
na no ariongerera athi kugura ona mbembe cia kurugera ciana ri athi kugura mboco cia kurugera ciana ri athi kugura o kiri urithi kugura ni tuge ona korwo ni ukirugagira ciana nguku aria megukiria nyama ri na ni urugagira ciana beef ri na ni urugagira ciana kagondu ri indo icio ciothe ina goro koguo ni kuga atiriri kila kindu niki kuongererwo 67% maroiga atiriri ni marona school fees ni gukorwo igikiongererwo na how do you how the president akorirwo akiuga mundu ageria arutani mararutĩirwo mukana marerwo mundu ndakageme asa no akorirwo nake president ri ndakiri Kenya agikorwo ni gukoka gucera ugweragwo ndieragwo atiriri ati ni hindi oka gucera mahinda maingi ahuthirite na nja atiriri nu tarona no hindi president Kibaki akinyaga akauga atiriri mundu uri urenda kwirwo kwina maendeleo no ngo uri utari na maitho tondu haria hothe wagera ri onae ni urona kuo tigai kumera wacha waone riu ne thiru tutikumera ati mathogora ne maicu wacha waone to niguo kuri to maguta sasa indo ciothe ciguru ungika comparative ona mundu uria wirega kugura mburi ndithemba ona kwi mburi nyingi irarirwo kweli cirari na goro muno cirari na goro muno twakirotire only 5% marako ndio makiuga they are comfortably managing riu acio nio me January not 5% 5% riu nio January kila bani ni muno handi kai yakifata gukorwo igicine ati gwikani getha at least igari gukorwo ikiamba bateria na thirikari ni tumiraga atiriri honestly you no muhaka mwike stimulus na stimulus ni riri ambiriria iri tondu kwi project muno cirugamite ri riu ambiriria igwika projects na kuria macinani gugiako gabarari handu ha kiragita kiharaganie mahigari ndureke raia moe icakuri mainukia mana ri mesawa agoro ni mureka project ino ya housing na kuria kungi ri reke mwana inchi wa kawaida akorwo ni warahuthika handu haha tondu yo ni stimulus cokiai maundu maria mangitwara mbeca kuria macinani na ni twamerire atiriri na muona Kang'ata wa Marwari anarehe motion akoiga reke MCA akorwe na ward fund nigetha nake ri agikira karabati haria kerwa primary ri no ni ndaheo wira ngugithina gicaguri twikire karabati hau na by the way kerwa primary nikuo ndathomagira na ni ithuĩ turarigirie KCPE thĩinĩ wa Kikuyu sub county public schools ni ndinamenya kana mutige ke o mareka karatathi ka namba 2 atika tuthi karatathi ka namba 2 ni tondu gaka ri karatathi ka namba 2 TSC no ni makitio ni andu ni tondu macokete kuhamurithia arutani ni tondu wa marks njuru to goroiga na riu TSC roiga atiriri ni aruta mukana kuri andu aria makoretwo magitharikira arutani ni tondu wa kindu gigwitwo mathomo ta hena murutwo aciaria kuria ni Gabriel Isongo mbere ya ukorwo makihamurithia murutani wao munene ni ndirona mamunyite ni nukuona no menye ni murutani munene mamunyite mashati haha na ni mwathie kumuhimirie riu njiri aciari maundu meri kamuira uthiete kukorofisha mwarimu ri kana kunegenia mwarimu ri namba imwe githomo na discipline ni itwaranaga na discipline ya mwana kana mitugo ya mwana yambagiriria mucii koguo angikorwo we muciari nduhete mwana mitugo ona warehera mwarimu gutiri kindu atiri kia mekuringa ati nigetha mwana uhige uguo iyo ni namba imwe tondu ta riu ri ciana especially aria me secondary ri ni marahuthirwo uru makendia drugs makahuthirwo kwendia drugs ithuĩ ni twetikiririe ciana mwana wina wa form 2 mwana wa form 1 ni twametikiririe gutwarithagia nduthi citikeihũire kuo nigetha akuage andu a thukuma ndiraiguire nginya riu ni marahikania me form 3 akiri na mbeca na nduthi haya wetikiria mwana ucio uguo ri ni akaigua mwarimu agia iri ugacoka ukanjiriria kubure mwarimu na we niwe utanaruta mwana mitugo ucio ni undu wa mbere undu wa keri ri entry behavior angikorwo we wari na
mwana kaitunda na rikigwa haraihu na muti ngima yumaga o mutu-ini riu ri na wakimutwara na no yaciari rimwe matiendaga ku admit angikorwo mathabu we wari na kana wari na 80% wari na ona mwana waku no anyite iyo ungikorwo ndwari tiga ku expect mwarimu a perform a miracle na tondu ni twerire mwarimu ndakanahure mwana ithe tutieheririe tukiuga mwarimu ndakahure mwana riu ahuragwo nu ni muciari we nawe muciari ri nduneka atia ndunahura haya riu twatwara mwana kuria ri niki gikuma ho undu wa muico nikiri guthomithagio uhoro wa normal curve ati ungirora curve ya githomo ri A na A minus na B plus citikoragwo ci nyingi wakora ci kindu 80,000 ri umenye ona E haria na D minus ri cigukorwo irio 80,000 na wandu aya angi average ri mahoka ha gatagati na twanacora graph iyo normal distribution uguo ri ungikora taru turare na 48,000 is nationally uguo no we expect na cio A na A minus ri cirio range iriku oyo cirio range iyo nayo niyo normal distribution ko githomo gethi normal distribution ri what are we complaining about koguo mwarimu atige kuhurwo na atige kwirwa ndareka we ndunahe mwana discipline we ndwari mugi riu ri na tukiri na normal distribution ona kono we ugo nogo onge perform ona korwo no gwico performire okay ni hari utaratwira tuthikana namba ithatu ri ni horoiye ni no agweta horoiye thirikari kana state go campaign horoiye 100% transition ciana iria ithithite thukuru cithie form 1 na mundu gwitwo mbere yo niwe urakiri na wendetwe niyo muno makiria ndiamenya macagu kuria githiete no hau mwena hena kaundu kangi ni tondu mubuga kuria Fafi Sala Yakub ni akorirwo akiruguria mutaratara wa zero fee program for all secondary school in his constituency. Ona ndururu twaririe guku wi tukirumwo ndui itanaima azimio to ne ndoimire ri ndari kuria tukirehe kamuvango tugeta building bridges initiative na kaundu kamwe kari thiine wa kau no reke ndikahutie tondu ona umuthi ni ndikendete muno ri twaugaga atiriri one man one shilling o mundu umwe akaheo thiringi imwe na tugicoka tukiuga mundu umwe kura imwe one man one vote githe tutiakiregire tugigeta nonsense twerirwo ni nonsense haya Fafi ri ni akiheo milioni 130 cia CDF hindi no ri andu aria maikitie kura kuria Fafi ri ni anini muno tita kuria gwitu Kikuyu andu 140 aria maikagia kura gwi kundu kungi kwina excess ungiuria gakuya okia kwire gwake Embakasi North ni andu aigana maikagia kura kuu ni agukwira in terms of population ni Kikuyu twina andu aingi gukira Fafi no MP wakwa heo the same amount ya mbeca riu arageria gu struggle kuheana 3,000 4,000 5,000 nigetha andu mathome wathie Fafi ri agakoe na mbeca cingithomithia mundu aruga mundu othe okay mekena no ni twamwirite no ngamukiigua riu he handu mami akinyaga akanjira atiriri mairite mamu ni ukaigua itiire gakuria muraga nake akirwo ri ndare akihetwo ni tuthie tondu na kanini muno ndatigia tuguthuke ngathiti ya Daily Nation yes tukwambĩrĩria na karatathi ka mbere kararia ũhoro wĩgiĩ big job cut room kũrĩa gwa civil servants nĩ tondũ nĩ kũrĩ na watho ũrenda gũkorwo ũgĩcenjio kũratuĩka kwĩna discrimination nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa public sector gũkĩandĩkanwo na tũkũratuĩka atĩ ndũrĩrĩ imwe rĩ narĩ gĩkũyũ rĩ nĩcio ikoretwo ikĩdominate mawĩra macio karatathi ka namba 7 nĩ katarĩria ndeto ĩno makĩria na twagire gutarĩrio ria andu maingĩte gĩkũyũ kĩingĩte andu nĩ ingĩta gĩkũyũ Kalenjin Luo Kisii Luya acio ũguo nĩguo mathiĩte na mũtaratara ũcio na kũratuĩka rĩu thĩinĩ wa bill ĩno ĩratwarwo kũrĩa thĩinĩ wa bunge
irenda gukorwo reduce the threshold ya staff aria mariandikagwo thiini wa public entity aria mundu angi-employ kuma 1/3 kana 30% to 20%. Riu ri undu uria we wama niguo although Gikuyu tukiri aingi ni tondu twikira mahari no ringi ni guthia wakora kuri andu ni ta matakoragwo me thirikari-ini ni aciare Kenya na me guku na ni a Kenya no thiini wa representation ya wandikani matironeka tondu mawira ma thirikari matihana private sector no twandikane na competence no kuria kwa public sector ni kwendaga affirmative action riu ugakora ogiek matura no mathomithagia no matura no ni ta kuonerwo ugakora agoro ni religious aithiramu teingi aria mandikitwo mawira fulani Christians ni waingi maundu maya nimo mageragia kurehwo gwikwo equalization nigetha riri gutigagituike thirikari ati kuria wabici ri turiaragia Gikuyu uu turaria haha itondu ni tutwikire Gikuyu atheri kana wagithie mwena uria ungi ri ugakora ni Jaruo mararia Kijaruo taruo na counties ni kurari na thina ucio ugakora gwi county agoro ni kuria ndi kana Bomet niyo yatongoretie kana ni Kericho ugakora Kericho ri ni karijini atheri gutiri kamugikuyu ungiona ku kana kamujaruo kana kamubaruya na andu aya meragwo atiriri 30% ikorwo yumite Jawa county kuringana na competencies ati githomo kia andu na muhotere wa wira riu haha niho turagicokio ta thirikari tukerwa atiriri ni mwandikiri andu amwe muno na he community ithatu iragwetwo Mugikuyu Mukarijini na Mujaruo ni mandikirwo muno ndikiwe kana makiandikagwo muno tondu no makianjirie gugiatha no haria mbere tondu tukiheo wiyathi ri Mugikuyu niwe wari president vice president yari Mujaruo na mundu uria wakuhiriirie hau uguo home affairs ri na finance ri nona mamwite Rift Valley riu akora no ukorwo hinikio kwagire na disparity yo although rimwe ni njuga Gikuyu turi waingi ni gutarwo tutataragwo wega ni gutarwo tutataragwo wega tondu taru ona kono uge taru ino ya 2023 no tungiskiariri hani na thina ku atwarie muno uyu tondu report ya November 2023 iraugire atiri the Kalenjin community ni marari na the highest share of jobs per ethnic tribe ya 15.83 macokerirwo ni Gikuyu na 15.77 ungirora horo ya population hau no njitikie no population ya Gikuyu ni nyingi by the way ni turi andu a Gikuyu matataragwo me ya Gikuyu ungirora census ya 2019 iria iri gari a Gikuyu turi aingi koguo ithuĩ tũgĩtarwo hau rĩ most likely rĩ ambunge a gwitũ nĩ tũramũrora mũno bill ĩno ani ndiũĩ kana no yagĩrĩirwo kũhĩtũka no ndigũkĩaria mũno tondũ rĩu ĩgĩkiu mũndũ ũrĩa ũkabutwo wĩra mwĩ thirikari-inĩ nĩ mũgatwĩra ũrĩa mwekaga na yahota gũkorwo nĩ IMF ĩrapush ũhoro ũyũ austerity niĩ ndagwĩtirĩrĩ kijana mwarimu thĩna nĩ andũ aitũ mabutwo no na gutiagirire ni gubutwa andu ina ni andu itu mabutu yagirirwe spreadwo uhoro wa wandikani riu ri kuria kwa nyukia mburi wa matangire ni arenda kuongerera basari to 1 billion oro mwaka atatiga ikomina nyaka gathiti no ya Daily Nation sirari milioni 500 ni cikoretwo ikiarokitwo no riu marenda gukorwo governor era gukorwo iciongerera nginya bilioni 1 niguo gutigirira ati ciana ciothe ni ciamukira uteithio uria marabatara magithie thiini wa kana magithi mathukuru nigetha ngucokerie hau kana tu analyze hau ri People Daily page 12 irauga atiriri City Hall ri ni monete revenue 1 billion in 6 months ikongerereka kana mapato iria mararogota ri ni ciongererekete na bilioni 1 thiini wa mieri 6 turanie kwa matangire kuongererekete na mbeca kana gutiri itondu ono ngikirora ri korwo ni gukiri nyongerera ri ni tungiramiona
Riu ri amatangi ni wega mbeca icio ni citu rehe tuthome ciana ni ithome no turanie wacioya mwena wacitwara mwena wa githomo ri na ndunahota kuongerera revenue thiini wa collection yaku ya county ri bara ni ciaga itondu kuoya vote head ino utware mwena uyu ni ndona gapi ni magirwo ko makiruthania wira hakuhi muno na abunge turona tuma kuria fafi tuiga mubunge wa fafi hena kigina gio mwana guthie thukuru gutiri kindu aritegio na ki nini no nyire turikinya hau thini wa county citu na to fafi kurathi uguo gwi kundu kuingi muno county ici cia northern ri marahe ciana scholarships uraigua ciana 80 ni turatwarire Finland magathome on full scholarship ciana 100 ni turatwarire kundu kuna nigetha magekete magathome riu ri ndiye ni ri tugakinya hau Kiambu na tutura tuinaga rwimbo ruru ndakwira rwa one man one shilling na rutire rwa implement na ni tweritwo atiriri ni ruko implement ni thirikari iriku ino na ngeigua he handu hahitukire gukirwo ati Gachagua arera andu matikari uhoro ucio magithi kuria mucere na nyama kuria Sagana merirwo matikarie andu ni marie actually hau no ngia turikinya wona twaga kwaria turikoraga riu maundu ta maya ati riu he budget ya rutwo barabara yatwarwo githomo-ini nacio barabara to no irabatarania ri tondu riu ri nigetho access Kerwa primary Nduma primary kuria kwanyu ithe ndurabatara bara bara ya gari ona kirio ga produce thiini wa mugunda ri ugagitwara thoko ugiretie ku na waru ndigikuagwo na helicopter ona iria ritigikuo na helicopter tari kuria Nyandarua ndirari kuo by the way kurite muno ona ndungihota kwenja waru ona tondu ikiriho na ni ikinenehire doesn't make sense koguo no mahatu iciria atiriri development to kurima thank you no wega tondu matha tutigota tukumurika ndeto ingi no ndona standard iri ona ndeto ya mundu gwitwo Kameme na president na ndero ni director gwitwo Chamu no nginya tuinekiririe Chamu anaria ma na ndimucokerie ngatho tondu ni atuheire kana gaka tukagiukira tene tukagiuka kwarangia maundu meri matatu tikuga ati ithwe ni ithuoge muno ithwe tutihana thirikari ya Kenya Kwanza ndo yacio ni oge njata ndio bonaga maundu mothe riu ithuĩ tutikihana ũguo ti ithuoge muno no ni atuheaga chance ya guka tugakiaria na tukiri andu atiriri ona gukiri January North na January South ri mundu ni aime kaguru kari ime gatihana karimo we umagara ona mwathani ni arathimaga umugari no wajo waige na twathie kuhoya ihoya ri hoya indo ciothe irio urenda he andu ndireraga iro uguo hoya indo ciothe irio urenda we Ngai niwe uguthura riri kiria gwamba gukune na kiria gweterera ruciu na kiria ategukunengera we hoya ciothe na mundu etindo irio ciothe njega tia ciothe na bitira thimo ciothe to ne mane tucibataire especially haria turi sai ni ku noma we need them thank you ndega muro santi tugethania acoka kure mwana Kerwa ngugeithania kuria Kerwa na kuria Gikira thank you no wega muno makene ni kijana mwalimu no atuma nake thiini wa ikereka riri na hu ni tugwikirira gaturumo cigie njuki muhungairwa na nigetha tuke na ndereti tukorwo tukiaria meri matatu maria me haha ngathĩti-inĩ ici maucirithania ma 73% uria maundu maikarite no mbere nene leke nonio kia kunengereria mbeca 300,000 igana rimwe kana bonus ya 10,000 kwitukira 137171 koguo ndugathi kuraihu noni ni aroka Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB.
Oya mzito. Wewe. Hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine.